Ituura-ini iria Kiamaina gicigo mbunge kia Bahati nikuo mucii gwa bamiri ino na iri ihinda-ini riri igumiruo ni nditi ya kurugamirira marihi ma urigiti wa arigitwo Manasseh Githinji na uria ukoretwo akirigitwo kansa ya mumero kuuma mwaka-ini wa 2018. Nyumba thiini turacemania na Francis kamwana ka ukuru wa miaka 15 no uria ni murutwo wa kirathi gia kanana. Ukimurora aronekana ari mwana muhatiririe ni thina wa mwiri na hakuhi nake iri mitungi ya rera undu umwe na macini cia kumateithiriria kuhuhia. Ici iri indo iria akoretwo akihuthira kuma riria amenyekire ari na murimu wa kansa na iria ihatiririe muhuhirie wake. No thuru mbere ambite guthondekwo murimu wa TB guku Bahati. Thutha ucio ni twacokire tugitwarwo Kenyatta kuria twaikarire ta mieri 6. Thutha mieri 6 niguo arutirwo kanyama ka haha ngingo na haha githuri akimenyeka ena muritho wa throat cancer na twika no nginya ndangiheo dawa ingi no ahirwo dawa itagwo radio iodine yuma 200 na ni kwa ndu yondagwo kuma South Africa. Waambia waweze kunisaidia niweze nikapata hiyo dawa niweze nikakunywa ili niweze nikaacha kutumia oxygen na nirudi shule. Kuringana na ithe wa Francis niwe Manasseh Githinji ikuritwo iri miaka 4 ya thabari kuma mucii nginyagia thibitari undu uria arauga ucungiririe we kwendia imwe wa indo cia mucii itemi-ini iria gutigirira muruwe ni arigitwo. Mutumia wake Zipora wa Ngui akiuga ti rimwe mwana ekora makihoya uteithio kuma kuri aria marigainie. Riu ni ngiritwo ngeuria ni tia ngwika tondu ni njethete njira-ini ciothe indo iria ndari nacio ni ndendie ni undu wa mathire macio ma thibitari. Riu nginyete hau ndire no ndungitiga mburi iria ndigarite igire cingihota guciendia nigetha hote kuona 200,000. Ategukua ngoro na ari na mwihoko wa kuhona kwa muruwe. Manasseh arauga makoretwo magithii thibitari maita meri oro mweri thengia ya uritu wa kimbeca uria umagumiire. Ni twathite muturire no wari mwega tondu na kuhindi twari na ng'ombe ni twaminyitire tukiendia nigetha tugerie kurigita mwana. Uguo ni ukorete muturire ni ucokete thutha kuraihu muno. Nduri undu ungi kana ndungikara wina thayu tondu mwana undu ungi mutige ika hindi ria mundu atua kumaga ndungihota guthie. Ni kumana na uritu uyu riu bamiri ino ikaire andu a wendi mwega kumateithiriria gwetha ciringi 200,000 niguo mwana wao wakorwo agithii kinya riu ringi ria urigitani mbeca iria marauga matire nacio. Uguo ingihoya andu matuteithiririe na kiria mundu angikorwo nakio nigetha dawa iria ikuonekera agakan mwana anywe tondu gikeno gitu ni mwana hone. Niguo guteithiriria bamiri ino no waranirie na ithe wa mwana uyu niwe Manasseh Githinji kuhitukira thimu namba 0723 431 206. Kameme TV kuma Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina.